Uriri mawoni megiĩ riboti ya BBI mathiĩte na mbere gũtumũka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gikundi kimwe kĩa aini kuma gicigo gĩa gatagati wa bũrũri onao nĩmeyumĩrĩtie na kũheana mendekithia mao mũrĩa riboti ya BBI ĩngĩmarũmbũiya uini-ini wao. Kũringana na aini aya, aini aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa thengia gũkorwo na ngumo nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maheane riendekithia kũrĩ kamiti ya BBI ĩthingati ũrĩa ĩngĩiga keheri kigina kiria kiriigagwo aini kuonjorithia taranda ciao na gukuria. Ihoya ritu kuri BBI guthondekwo a fund iriteithagia aini o kuma kuria macinani. Muini uria wi haria kanitha-ini kau ka hanyu hau, muini ucio uhuraga karingaringa hau hanyu agakinyirwo nigetha tucenjie industry no Umwe wega. Mangĩ marĩa meyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ wa aini nĩ rĩtana kũrĩ ruhonge rwa DCI rũkiuga rũtikahingĩre maitho arĩa makoretwo magĩkungia wara aini gũkũ bũrũri-inĩ. Bwana Kinoti athi agachunguze mbeca iria ciyĩtwo nĩ cicokio kũrĩ muini na distributwo. Ũguo nĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru riboti ya BBI na nĩ meharĩirie kũnyita itemi harĩ kũmĩtheremia mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na njĩre rais ithuĩ ta aini nĩ twĩharĩirie kũmũnyita mbaru na gũkorwo twĩ thutha wake nĩgetha maũndũ marĩa mothe angĩbatara gwĩkĩrwo nĩ aini nĩ tũkũmwĩkĩra nĩ tondũ nake nĩ aratũnyita mbaru. Koguo nĩ twĩharĩirie kũmũnyita mbaru. Ona BBI enda tumire bara tumeinire no tukuina tondu kanua twi nako. Wa Jirumeta, Inoro TV.